Nĩ hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ gatagati ka arutwo a University wa Karatina na rũhonge rwa kũramata mĩtugo ya maabitha a borithi IPOA kĩrĩa gĩgũthaganĩtio gũthomithia arutwo a thukuru ũyũ ũrĩa mangĩgita marĩ nja na thĩinĩ wa thukuru rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio kũrũmĩrĩra ciĩko cia arutwo gũtharĩkĩrwo na gũtũngio ngero cia mĩthemba ĩtiganĩte gũkorwo ciongererekeire. Thĩinĩ wa mwaka ũmwe kũringana na arutwo aya, tharĩkĩra cia thutha wa nduma kũingĩra arutwo magĩtunywo thimũ na macini cia laptops ikoretwo ciongererekeire, ndeto ĩrĩa ĩrakuruhanio na kwaga kwa matawa ma ũtheri. Kumekuwa na issues za watu kupigwa ngeta, kunyang'anywa simu, kumekuwa na incidents za watu kurepiwa ama attempts of rape, either ikuwe na wanafunzi ama villagers. Na nĩguo kũnyihia ngero ici, arutwo aya mathingatĩte ũnyitanĩri mũrikariku gatagatĩ kao, aikaria kũrĩa kũrĩ ma university ũndũ ũmwe na honge cia ũgitĩri kũng'ethanĩra na imaramari iria ciĩhotorete kũmanyarira. Unajua, when you have a fear inside your brain ama psychological fear, ina affect your masomo pia hapa shule yenye unafaa kuwa una perform, utapata even the performance of the student is deteriorating because of this instilled fears. Mtu anasoma akiwa na ile uoga ya nitatoka saa ngapi na nienda nikapige saa ngapi kama sijatakiwa. Nĩ itumĩte relationship ya arutwo na community ikorwo handũ horu mũno, nĩ tondũ gũkora mũndũ wa community rĩngĩ mũrutwo nĩ araiyirwo, mũrutwo akiusaga mũndũ wa jamii to report nao makanjia rĩu bara ya arutwo na community. Mwena-inĩ waguo, thukuru ũyũ ugĩte ũthaganĩtie mathomo maya gũtigĩrĩra arutwo nĩ marĩikaraga mehũgĩte mogwati marĩa nĩ hamwe na gwĩthema ngucanio gatagatĩ kao na njũragano rĩrĩa ndũgũ ciao ciacambicũka. And the security for our students begins with them, and we cannot be able to create awareness unless we work together with security agents. So with the security agents coming and giving the idea of what security is like, it makes the students be more safe. University ta ithathatũ nĩ ikoretwo mohoro-inĩ ciana ikĩũraga na cio nyene, makĩria anake makoraga irĩtu, na rĩu ĩtũronirwo na mũthenya ũngĩ mũirĩtu oraga mwanake. Na nĩ ũndũ wĩkĩraga aciari guoya mũno, mũciari arĩ na kũu agĩcirĩria mwana wake kana akareherwo arĩ kĩimba. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma University-inĩ wa Karatina Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩta Kamau wa Mwangi.